Mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi Samidoh Muchoki he rwĩmbo arakĩinĩire Ruto, no nĩ thutha wake kũresign wĩra wake wa ũborithi, na rwĩmbo rũrathiaga ta ũũ: "Ũyũ ũrata witũ reke rĩu ũkue, kĩrĩa aheaga rĩu nyendagĩria, na nĩguo wĩtĩkie tiwe Jehova rĩ, ũmenyage gwitũ gũtingĩthũka, igũrũ na thĩ tikane." Na rĩu nginya akauga rĩu wĩra no one term. Na kwĩ arĩa macangĩire gũkũ comment section ta James Mashara augĩte ona ti ta kũgũrũka ona ti ta atĩa, following his heart ex Kawafandi. Nake John Kama nĩaugĩte uzuri ni ati sio afandi tena, in short arera Ruto athiĩ na kũu. Nake Tabitha Wangari nĩacangĩire akauga kitu ni one term. Nake Grace Warũĩ nĩacangĩire akauga "Woi, be careful of yourself. We need you. He may send you Subaru."